kumaraya wae gwiciria ni undu muthu gutikania ruini ruru rwa Ruiru ukihuthira ndaraca ino iria yakitwo na mbao. Indi aikari a matura ma Murera na biashara nio mangihota gukuhe mbica theru ya ugwati uria umakuragira maitho o muthenya. Rũĩ rũrũ rwa Ruiru ruhakanite matura ma Murera mwena wa Juja na biashara mwena wa Ruiru, na ndaraca ino nio mwihoko wa aikari a matura maya meri. Tene turagiraga kamogogo-ini gaka gataraca gaka ka mbao urona haha, na rimwe kongiura muno ni karakuagwo ni mai, na wakora ni haihurite mai no karimo gukira riu ekabidi ugathunguka na kuria njira ya Thika na haria ha Kairo, na ni haraihu muno. Aikari maratutariria uria manakaira atongoria mwaka thutha wongi niguo makirwo ndaraca njega, na thutha wa kwaga wa gwitika mbu yao makoretwo magithondekera ndaraca ino o ene makihuthira migogo ino makihoka muthenya no tuku ati ni kumatiria muthenya ungi magithie na magicoka. Tutire ithuĩ twathondekerwo ndaraca ino kuma 2000 niguo twambirie twaringagirwo hau kianda na kamugogo kanini muno ka biti ĩmwe na nuthu, na riu reke njuge Nyoro ni ageretie mena ucio uragithurwo witwo Kaumburi. No tondu yakitwo na ikiro itakinyanĩire, ndaraca ino ndingihota kwinyitirira uritu wa o muthenya wa andu kana nduthi. No gwati munene uria makuragira maitho ni ati riria rũĩ rũrũ rwaihura haha hatigerekaga kuona ndaraca ino ya mbao ndingihota gwitiria huho cia rũĩ rũrũ. Nitukoretwo tugithinika muno ni ndaraca, ona ringi kwa ira ringi nitugiaga na mathina maingi muno tondu nituthiururukaga njira iria ingi ya Thika Road tugathie tukoimira gwa Kairo. No riu ni kuri na kamweneni ka mwihoko thutha wa thirikari ya kaunti ya Kiambu kwarira mibango ya waki wa ndaraca rũĩ-inĩ rũrũ iria itanyitwo kurika thutha wa mieri 3 na ihuthire kigina gia ciringi mirioni 16. Na tondu urimi ni umwe wa maundu maria aikari a matura maya meri mekiriire muno, marauga kurika kwa waki wa ndaraca ino niguo kuhuthahuthia wira wao, kuona ihinda-ini riri ni marathinika ukui-ini wa magetha mao nginya thoko-ini. Ndaraca ino ni gutiteithia andu aria tuikaraga murimo uria tukiringa murimo uyu wa Ruiru na tugithi wira, tondu haria Kimbo hakorwo na jamu nene muno iria ikuithia kahinda kaingi na gathukia mbeca nyingi ndu wa guikara jamu-ini. Niturigiraga utuko na muthenya mundu ena ngari rori yake maundu ni makwagira. Kurika kwa waki wa ndaraca iria kunyitithania wodi cia Murera na biashara gutanyitwo kwa ndandura mieke ya wonjoria gatagati ka matura maya meri undu umwe na kuthia mithiire. Wanjiru Mita, Inooro TV.